Ciikaro-inĩ nene cia rũhonge rwa ũthuthuria barabara-inĩ ya Kiambu nĩkuo minista wa kĩgĩna Henry Rotich auma na gĩathĩ na kwa ihinda rĩtanyihĩire mathaa 12 agũcokagia ciũria kuma kũrĩ athuthuria a rũhonge mwanya rwa wĩkinaĩ mũkĩrũku. Maabithaa aya makĩenda kũmenya ũhoro ũrĩa Rotich angĩkorwo naguo wĩgiĩ kandarathi ya wenji wa ndemu ya Kimwarer na Arror kauntĩ-inĩ ya Elgeyo Marakwet na kũrĩa kũrekũĩrwo makĩria ma ciringi birioni 20 ciaya gũkorwo nĩ ciungumĩtio. Rotich agwĩkinyĩtie kwa rita rĩa kerĩ kahinda-inĩ ga ciumia igĩrĩ kũrĩ athuthuria a DCI na kũrĩa auma na wakiri wake Katwa Kigen ũhoro wa mwanya ũrĩa ũhithũkĩte ũkiuga atĩ minista ũyũ auma na ciũria citanyihĩire 325 cia gũcokia. We are yet to know whether there are 300, but of course we are surprised that the media is more aware of the questions that we are to answer than ourselves who are to answer them. Mabithaa a DCI makwendaga Rotich atarĩrie ikinya gwa ikinya kana ministry yake nĩ yambĩte gũtabania ũthuthuria wĩgiĩ kambuni ya CMCD Ravenna mbere ya kũrekereria marĩhi ma tabarĩra ya waki wa ndemu ici cierĩ na ningĩ kĩrĩa gĩatũmire mbeca icio cirekererio ona mbere ya mũgũnda wa gwaka ndemu ĩno kũmenyeka nĩ ũrĩkũ. Mĩhang'o-inĩ ya kũheana kandarathi kũrĩ kambuni ĩno, Rotich nĩorĩtie rũhonge rwa KVDA kũgerera mũrũgamĩrĩri mũnene David Kimosop gwetha mũgũnda kuma kũrĩ rũhonge rwa mĩtitũ KFC no kũgerera marũa marĩa mandĩkirwo nĩ bodi ya KFC tarĩki 14 mweri wa Januari mwaka ũyũ maugĩte atĩ bodi ya KFC nĩreganĩte na ihoya rĩa kũheana icunjĩ cia mũgũnda mĩtitũ-inĩ ya Chisoi na Kipkabos kũrĩ rũhonge rwa KVDA kuona waki wa ndemu ĩno ndũhetũkĩtio na ningĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ ndĩrũmĩrĩirwo. Na rĩu ũhoro wa kwĩhokeka ũkiuga atĩ Rotich nĩauma na ihinda rĩritũ gũtarĩria ũrĩa gwakinyire agĩtuĩka atĩ ministry yake nĩyo yoririe rũhonge rwa KVDA gwetha mũgũnda kuma kũrĩ rũhonge rwa mĩtitũ KFC ũigĩrĩrĩki ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ wa ministry ya mĩgũnda ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya marĩa matũrigicĩirie. Rotich nĩ ateteire mathabu marĩa araheanĩte megemainie na tabarĩra ici na kũrĩa araugĩte ciringi birioni 18.9 nĩcio cirĩhĩtwo kũrĩ kambuni itiganĩte gũkinyĩria mwaka mũthiru cia kũheana ũtungata tabarĩra-inĩ ĩno ithabu rĩrĩ rĩkĩaga gũtwarana na rĩa mũnini wa President William Ruto ũrĩa wĩrĩgĩte kuga atĩ no ciringi birioni 7 ciaya gũkorwo ciungumĩtio naruo rũhonge rwa ũthuthuria rũkiuga nĩ ciringi birioni 21. We have availed the information they needed and we commit ourselves to be available to assist in the investigations. Maya magĩthiaga na mbere minista wa maĩ Simon Chelugui nĩekinyirie mbere ya kamĩtĩ ya marĩa matũrigicĩirie gũtarĩria wĩgiĩ kandarathi ĩrĩa yaheirwo kambuni ya CMC Ravenna ya waki wa ndemu ya Itare kũrĩa augĩte atĩ rĩu ministry yake nĩ ĩrabanga kũheana itua rĩa kana nĩ ĩkũnina kandarathi ya kambuni ĩno kuona ĩkoretwo ĩkĩrĩkana atĩ nĩ yanĩrĩire kũhara. Handũ-inĩ ha mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.